Ndingĩigua ũru ingĩatarĩ haha, na pia ndute apology ya Gakuya. Njoke njuge andũ a Mũkũrwe-inĩ mũrĩ arathime, mwĩna mũmbunge mwega, arehete president na president gũkũ, koguo maũndũ manyu mothe nĩ ndĩrona nĩ mararorwo wega. Thirikari ĩno thirikari ĩno ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua nĩyo thirikari ya mbere gũkorwo ĩkĩ implement manifesto ĩrĩa matũmĩrire magĩka campaign. Moigire nĩ marĩheanaga Hustler Fund, ĩkuo kana ndĩrĩ kuo? Moigire nĩ tũkũheo bataraitha ya raithi, ĩkuo kana ndĩrĩ kuo? Moigire nĩ tũkũgĩa na thibitarĩ cia tũhũ, nĩ iraraunchirwo juzi kana iti iraraunchwo? Ĩrĩa ĩrekagĩrwo Kericho, yeah? Universal health care, yeah? Nĩ ĩrekirwo. Koguo ndĩrenda kuga nĩ wĩra witũ kũnyitĩrĩra thirikari ĩno. Nĩyo thirikari ya mbere kuma rĩrĩa ndambirie gũikia kura nyonete mandĩko marĩa mandĩkĩte rĩrĩa marahoya kura makĩambĩrĩria kũmeka. Kahũa nĩ kambĩtie kũgĩa mbia, ndĩramenya gatirĩ karagĩa, no nĩ harĩ 4 billion tũrahĩtũkirie. Kagucia ndũrĩ ũrakinyia ũhoro ũcio, hena 4 billion tũrahĩtũkirie juzi, na nĩ ndĩramenya nĩ iroka kũrĩ inyuĩ, ona ithuĩ tũrĩ arĩmi. Ndĩraigua ndĩ wana nĩyo koguo nĩ ndĩramenya mbeca icio cia kahũa nĩ iroka. Iria nĩ ndĩramenya nĩ wararũa narĩo na macani, koguo mbeca ciĩho, ti maheni. Nĩ tũrahĩtũkirie bunge 4 billion ciambe irore arĩmi a kahũa. Ngure, karibu Nairobi. Ũngĩigua wona wahota nĩ ũkũhota gũka kũu, ona nĩ ndathiĩte kũgeria, Ngai agĩtĩkĩra. Rĩu ũke nyambe ngwĩke induction. Kagucia, ndũkarakare, reke nafasi ĩno ĩtigĩrwo mũndũ ũngĩ. Kana mũkuga atĩa? Nafasi ĩno angĩtigĩra mũndũ ũngĩ ũkethe na kũu rĩ, ithe acoka o mũciĩ. Koguo Ngure, karibu, nĩ tũgũgwĩka induction thibitarĩ. Ũngĩnyona kando, onakorwo no kaharambĩ, no twĩke kanini na tũmĩrĩkie, kana nĩ atĩa? Koguo tũtikaigĩrĩre mũnene mũnini wa bũrũri maũndũ macio mothe. Thibitarĩ nĩ hanini. Deputy Governor ũkĩrĩ wa gũkũ gwitũ Mũkũrwe-inĩ, ka budget o hau na gathibitarĩ kau karĩke karĩ ga thirikari ĩrĩa ĩngĩ hĩndĩ ĩyo ũtarĩ kuo, na rĩu tondũ wĩ kuo rĩ, ndũgĩikare thĩ na Ngure tũrĩkie maũndũ macio. Asanteni sana, Mungu awabariki na tunawapenda sana. Asante sana. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mwathani arogocwo. Njoerai guoko ũguo. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Kawa Njikũ, mũmbunge wa Kĩamba, na asanteni sana, na nĩ tũracokia ngatho mũno mũno nĩ tondũ wa gũtũkaribisha gũkũ kwanyu. Na o toguo mũtungatĩri aiga, Mũkũrwe-inĩ nĩ tuona nĩ mũrathimĩtwo mũno mũno mũno, onokorwo nĩ tuona boy child ndaroneka wega. Ngoragwo ndĩ patron wa ma single mothers na ciana cia ma single mothers mũtigua citagwo Kawa Njikũ, na ndona nĩ mũrutĩte wĩra mũthaka mũno. Your Excellency, twambe tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ we nĩwe mũtongoria witũ, na toguo wa mũrathauga wĩ mũtongoria witũ ithuothe, na ta rũrĩrĩ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kuga you have one obligation, na obligation that you have is to make sure that we rally together as a mountain. Ithuothe twĩ thutha waku, wa kanini wa gaicũkũrũ tũkumĩte thutha. Waiga tũgũthe left, tũkagũtha left; waiga tũgũthe right, tũkagũtha right, tondũ we nĩwe mũtongoria witũ kĩrĩma-inĩ ihinda rĩrĩ, na nĩrĩo Ngai atũhete. Njoke njuge wa kerĩ, Your Excellency, wĩra ũrĩa mũkoretwo mũkĩruta na President, His Excellency William Samoei Ruto, and we understand, we know we have difficult times thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, but we have a lot of faith and hope in your leadership. We know that you are doing all you can to make sure atĩ nĩ mũgũtwara bũrũri na kĩoneki kĩrĩa mwatwendeirie mũgĩka campaign nĩ mũgũkinyanĩria 2027 ĩtanakinya. Koguo ithuĩ witũ nĩ kũmũhoera, na twaiga tũgĩthiĩ na mbere na kũmũhoera no wega nyite wa mũratha. Ona ithuĩ nĩthuĩ tũgũthiĩ gũbanga rĩu Kiambu, koguo ithuĩ nĩthuĩ tũgũkorwo twĩ kamati kamati. Na tondũ ndirĩ ndathaka golf mũtũrĩre-inĩ wakwa, ngwĩciria golf ya mbere ĩrĩa ngathaka nĩyo ya Kiambu, ĩrĩa tũgwĩka Kiambu. Tũgwĩtire business community ya Kiambu othe tũikare thĩ hamwe, ona mbũri nĩ tũkerutĩra na wa mũratha hĩndĩ ĩyo tũgũteithateithĩrĩrie hanini, na kĩng'ara nĩ ndĩrona ĩhoho wa macukuru ĩho, na nĩgetha ona ithuĩ tondũ wĩ mũtongoria witũ ithuothe, ona ithuĩ tũigue twĩ mũciĩ na tũnyitithanie Kiambu itũ yothe, na makĩria mũno. Mount Kenya nĩ tondũ hena bata wa rũrĩrĩ gũkorwo twĩ handũ hamwe. Tũtingĩmenwo na ithuĩ twĩke atĩa? Twĩmene. Na tondũ we nĩwe Ngai aitĩrĩirie maguta ihinda rĩrĩ, twende kana tũtiende, we nĩwe mũtongoria wi nĩwe mũtongoria witũ mwĩna Mheshimiwa William Ruto, na nĩ tũĩ nĩ mũgũtũtwara harĩa merirĩria manyu marĩ na harĩa ũgĩ wanyu ũrĩ, tondũ nĩ tũĩ nĩ mũrĩ na mũbango wa gũtwara bũrũri witũ na mbere. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Asante Mheshimiwa Kawajiko. Your Excellency, Deputy President, Akristo othe arĩa me gũkũ, all protocols observed. Marĩtwa makwa nĩ ndagĩtarĩ wa Shira Karani, mũjumbe wa Laikipia West. Arĩa mũtoĩ Laikipia West, Laikipia West nĩ Nyahururu, Rumuruti na Ng'arua, kũu nĩkuo gwitũ. Na njũkĩte gũkũ kũnyitanĩra na Deputy President witũ, na niĩ he kaũndũ ngũmwĩra andũ a gũkũ mũkũrwe-inĩ. Niĩ ndĩ na advantage ya gũkorwo nguhĩrĩirie Deputy President tondũ twathomire nake cukuru ũmwe, na niĩ nĩ njũĩ Deputy President akworo tondũ ndarekagia. Ta rĩu ũhoro ũcio orotete wa macani, wa kahũa na iria, akorwo we wĩ katero wĩ gũkũ, ĩtĩkĩra ũtigane na ũhoro ũcio tondũ ndarĩ ĩrekia. Na thĩinĩ wa Mount Kenya, njamba itũ githĩ ti ĩno? Githĩ ti ĩno? Ndaiguaga tũgĩka campaign, ngaigua andũ makiuga ĩno nĩ bedroom ya ng'ania, ĩno nĩ bedroom ya ng'ania. Mount Kenya, bedroom yao ya Rigathi wa Gachagua. Tũmenyerere Rigathi wa Gachagua, tũmũcunge nĩ ũndũ wa harĩa tũrorete 2032. Andũ aitũ a Mount Kenya, rekei ndĩmwĩre, thende ĩmenyekaga bata wayo yagĩa ihũha. Tũmenyerere mũndũ witũ. Deputy President, atongoria a kanitha na Akristiano othe, God is good. God is good. Andũ a mũkũrwe-inĩ, ndĩrenda kũmũria kĩũria. Ũguo nĩguo mũkenaga? Kana ũmũthĩ mũiyũraga kanitha ũũ? Niĩ kĩndũ kĩa makia nĩ ciana icio ndona haha. Nĩ cianyu? Kana mũrehire na mbathi? Nĩ inyuĩ mũciciarĩte? Inyuĩ inyuĩ? Kamũkĩrĩ appetite atĩa? Kĩrĩa kĩangenia nĩ atĩ ndeyũria atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ kwanyuo njohi? Gũtiranyuo? No kĩrĩa kĩangenia nĩ atĩ hĩndĩ ya MCA megwĩtĩtwo haha, he ũndũ ũmwe ndathoma, tondũ ndarora na kagucia, ndona korwo niĩ ndarũgamĩte gĩtĩ gũkũ ndingĩaheirwo. Gĩtũmi nĩ ũndũ ndirĩ na ha kũigĩrĩra tai. Othe ndamarora, ndona othe mena kĩ? Mena gwa kũigĩrĩra tai. Na ngwĩciria andũ a gũkũ nĩ mararĩa wega, na nĩkĩo appetite ĩkĩrĩ igũrũ. Na ciana igeka atĩa? Ndĩmwĩre keep it up. Wa kerĩ, ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra njamba ĩno. Njamba ĩno nĩ njamba ĩna ũgĩ mũingĩ mũno. Thĩinĩ wa mbunge hĩndĩ ĩrĩa tũrenda kũmenya maũndũ ma watho marĩa tũtaranyitie ta ithuĩ tũthomeire watho, tũkoraga mũheshimiwa wanyu. Na koguo thengiũ nĩ ũndũ wa mũmbunge wanyu. Wa gatatũ, ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthuri ũyũ atuĩke Deputy President witũ wa bũrũri. Andũ a Nyĩrĩ twamũcokeria ngatho. Ũndũ ũcio ũngĩ, njokerie mũtungatĩri ngatho. It was a wonderful sermon, pressing on. Atĩ tũgĩe na wĩtĩkio, tũtuĩke courageous, tũriganĩrwo maũndũ marĩa moru mekĩkĩte, na tũtuĩke focused. It was a wonderful sermon. Ũndũ wa mũico, njokerie Deputy President witũ ngatho nĩ ũndũ nĩ ageretie kũnyitithania Mount Kenya region. For sure, korwo no twĩke gĩciko gĩciko, nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gĩthurano kĩu twekire, nĩ harĩ Mount Kenya yarĩ maita merĩ. Na nĩkĩo ũraigua kanini koru gakiuga mageragia kwambata kĩrĩma gĩgeka atĩa? Na ithuĩ aya angĩ twĩ mwena ũyũ ũrĩkũ? Deputy President, reke ngũcokerie ngatho tondũ ihinda rĩrĩ rĩngĩ rĩroka tũgathiĩ ithuothe twĩ kĩndũ kĩu, tũgathiĩ ithuothe twĩ kĩndũ kĩu, na tũgakorwo twĩ thutha waku na thutha wa President witũ William Samoei Ruto. Otherwise, ndacoka Kabete ndĩmere atĩa? Ndĩmageithie. May God bless you. Asante. Thank you. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Mwena wa kanitha na mũtongoria witũ wa kerĩ wa bũrũri na atongoria othe na Kristo mũrĩega. Rĩtwa nĩ Simon Ng'ang'a wa Kĩng'ara, mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ruiru. Ruiru nĩho gateway ya kũingĩra Mount Kenya. Koguo rĩrĩa Deputy President witũ Rigathĩ wa Gachagua aroka Ruiru, nĩ ithuĩ tũmũhingũragĩra gate na nĩ muonaga okaga tarĩ rũkũngũ tondũ nĩ tũmwendete. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ atongoria nĩ maria na nĩ njũĩ andũ a gũkũ nĩ mekwenda kũgweta maũndũ mao, lakini ni ombi kwako, Deputy President wetu, na tunakupenda. Ukiangalia pale Ruiru kuko changamoto kubwa sana. Mimi mjumbe wa Ruiru nasimamia watu 700,000 nikiwa peke yangu. Ukiangalia wale watu 700,000 wameshida kaunti 6 ambao sitataja hapa kwa sababu ya usalama. Lakini kuna kaunti 6 ambao huwezi ona population ya Ruiru. Deputy President. Deputy President, kuna kitu kizuri mumeanza na serikali yetu, na mimi ningeomba muige huo muigo. Tarehe 3 kama unakumbuka, mlipitisha bilioni 3.3 ya JSS. Na ukiangalia hizo pesa, naibu wa rais, pesa hizo mlitupatia kulingana na wingi wa watu. Ukiangalia mambo ya COPSIP nao vile vile mnatupatianga kulingana na wingi wa watu. Kwa nini mambo kama CDF na zingine sisifuate utaratibu ule? Kwa nini wakati mnatupatia tunapatia mgao wa barabara tusipewe vile vile? Kwa nini wakati tunapewa pesa za matibabu isipite ule mlengo? Kwa hivyo mimi yale manongono inaendelea pale Bomas, kama hakuna one man, one sharing, one vote, sisi tutakuwa watu watakerwa milele. Kwa hivyo mimi nikutume kwa sababu wewe ni shujaa, na ninakwambia hivyo kwa sababu uko nyumbani. Hatiri handu hange ige kwirira uguo tiga muciĩ. Tondũ na ngwĩra iguo yatia muciĩ kwao ndĩcokagia mũting'oe na thĩinĩ. Rũgamagia ũguo. Kwa hivyo sisi tukiwa na watu wale wengi pale Ruiru tuko nyuma yako. Na unapitanga hapo mara kwa mara unasimama, na hakuna wakati umesimama hata bila kutarajia tusitokee kukuamkua. Kwa hivyo matarajio yetu pale Ruiru tunakuangalia wewe na macho yote mawili. Na tukifanya hivyo Kenya yote itasimama wima, mlima utapata mapato yale wamekosa kwa tangu jadi. Na wabunge wote wale wako hapa hakuna ule hajakelwa. Kwa sababu hakuna eneo la Mount Kenya lisilo na wingi wa watu na hasa kutoa kodi. Hao ndio wanatoanga kodi kiongozi. Ruiru wanatoa 42% ya gatusi ya Kiambu yote. Alafu basari kikuja unajua ile ilifanyika Githurai, nilikuja kwako. Tafadhali hayo maneno tuangaliliwe, na tukifanya hivyo mwelekeo utapata mwanya mzuri. Nikushukuru sana kwa sababu thabai mumuhurire ruhi ningumwirane rwake. Andũ aingĩ maneo itĩ nene nĩ mariganagĩrwo nĩ andũ arĩa mena gũkũ thutha. Mũthuri ũyũ mũrata witũ ndũngĩhũra thimũ ndangĩrega kuoya, na arega kuoya akandĩka message makofi tena. Na ndio sababu akisema jambo sisi tunaenda hapo bio. Nishukuru mwenzangu hapa. Pale tusiposikana tukapata leta maendeleo hayawezi patikana. Juzi Wednesday huyu jamaa alisimama na mimi wakati nilikuwa na bill, amendment bill ya land, ndio mashamba ya serikali na mashule yapata title deed. He seconded me na anaendelea mpaka tuende hatua ya 3. Sasa tuko hatua ya 2. Mtuombe hiyo ipite, mashamba yote ya serikali iwe locked, kusiwe na wizi wa mashamba tena. Asante sana na niwashukuru. Mwathani agocwo. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kamande Mũafrika. Niĩ nĩ niĩ MP wa Roysambu kũrĩa Nairobi. Roysambu nĩ Githurai, Zimmerman, Kahawa West, area icio ciothe. Your Excellency the Deputy President, Mheshimiwa Kĩng'ara nĩ ndaigua agĩteta atĩ arũgamagĩrĩra area nene mũno. Mheshimiwa Kĩng'ara, reke ngwĩre hena mũbango twĩ naguo wa naihenya wa area yaku kũrengwo mwena ũmwe ĩcokio gwakwa. Ũguo nĩ ngũgũteithia. Your Excellency, nyambe ngũcokerie ngatho. Of late nĩ tuonete ũrĩa mũnyitanĩire na President Kũnyitithania bũrũri witũ wa Kenya. Na no nyende andũ arĩa tumĩte itũra rĩrĩ, onokorwo thurĩtwo Nairobi, niĩ ndĩ wa itũra rĩrĩ. Tuohore His Excellency the Deputy President. Ũthiĩ kona ciothe cia Nairobi. Kona ciothe cia Nairobi, ũthiĩ ciothe, ũthiĩ warĩrie andũ, ũthiĩ makũmenye, ũthiĩ makwende. Mahinda marĩa maingĩ ona tũngĩiguage na kũu, rekei tũtikanegene. Tondũ no nginya ona andũ arĩa angĩ nao mamũmenye na ambĩrĩrie kũgĩa thiriti nao na ambĩrĩrie kũgĩa ndũgũ nao. Nĩ ũndũ wa ũguo Your Excellency twĩna ngatho nyingĩ mũno. Thiriti ũcio wanyu na His Excellency the President wa kũnyitana mũnyitithanie bũrũri wa Kenya, hau nĩho tũngĩenda kũhoera mũno na mũthiĩ na mbere na nĩtũkũmũhoera na nĩtũĩ Ngai nĩekũmũteithia nĩgetha mũbauru kũnyitithania a Kenya othe. Na nĩgetha hĩndĩ itũ yakinya na nĩmũĩ hĩndĩ itũ nĩ ĩrĩkũ, tũtigakorwo na kĩrĩma kĩnene gĩa kwambata, kana tiguo? Ngai amũrathime. Asanteni sana. Asante sana. Rĩu ndĩna MPs a gũkũ Nyĩrĩ arĩa macagũrĩtwo gũkũ Nyĩrĩ na marũgamagĩrĩra maeneo ma gũkũ Nyĩrĩ matongoretio nĩ mheshimiwa witũ Cieni. Asante sana. Your Excellency, the Deputy President, viongozi wa kanisa ambao wapo, waumini wenzetu na wabunge wenzangu na viongozi wote ambao muko hapa, Bwana asifiwe. Njĩtagwo Njoroge wa Wainaina, gwitũ nĩ Kĩeni, na mũndũ wothe ũrĩ haha nĩ njũĩ nĩ arĩ cousin, a brother, an uncle kũrĩa Kĩeni. Koguo iguagai mwĩ gũkũ kũrĩa Kĩeni no kwanyu, na ndĩ gũkũ ona nĩ ngakĩigua ndĩ mũnyite ũgeni nĩ andũ arĩa matũtũmĩire tũikare kũrĩa Kĩeni. Kĩeni nĩ ngorano, maumire Nairobi makiuma kũrĩa kũngĩ tũgĩkorana hau. Koguo Kĩeni ndĩrĩ mwene wa biũ. Your Excellency, mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno kĩnene mũno. Wa mbere ngũcokerie ngatho iria nyendaga gũgũcokeria rĩmwe ngaga kanya nĩ ũndũ wa busy schedule yaku. Your fight ya njohi, it is the single most achievement ĩrĩa niĩ njiguaga na kũu ngoro-inĩ. I really need to thank you for that. Ndathiaga o handũ nĩ hũragĩra biacara mĩtaa ya Nyĩrĩ, o ndathiĩ handũ ngakora na Keitu nĩ meremirwo, ndathiĩ harĩa hangĩ ngakora biacara cia na Keitu itirathiĩ wega. Your Excellency, thank you so much. Singularly, I want to thank you nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Hakwa niĩ mwenyewe ũndũ ũcio nĩ ndĩũnyitĩte na hinya mũno, na Kĩeni niĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa manyitĩte wĩra ũcio na mbere na makĩenda gũtindĩka mbara ĩyo na mbere. Your Excellency, no nyende gũkwĩra atĩ ithuĩ Kĩeni tũkwendete o ũguo tu. We love you and we respect you seriously and seriously. Ithuĩ gũtirĩ ũndũ waku mũnene ũgatũgwetera Kĩeni twage kũhingia kana tũcerithĩrie ithaa kana ona ndagĩka ona ĩmwe. We shall always say do kũringana na ũrĩa ũgũtwĩra twĩke. Na niĩ harĩa mandũmĩte na makahe jukumu la kwanza, nyitĩrĩra Rigathi. Wathiĩ harĩa hangĩ ũnyitĩrĩre Rigathi. Niĩ mũnene nĩ ngwĩheana kawĩra kanini tu, ngũrutĩre tu for free. Rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciendaga gũtonya Canaan, Ngai ambire gũtũma andũ metagwo Akarebu. Mũnene, niĩ no nyende gũgũtuĩkĩra Karebu. Harĩa ũrenda gũthiĩ na andũ mamweri, nĩ ndĩthiaga nĩgetha ngagũtuĩkĩra Karebu, ngatiga andũ acio nĩ magwetereire na nĩ marakwenda, na kũrĩ andũ marerutĩra ũguo. Na niĩ no nyende gũkorwo ndĩrĩ ũmwe wa arĩa mangĩgũtuĩkĩra Caleb, nĩgetha ndũkanathiĩ umĩrĩre andũ mataramenya nĩ ũroka. Your Excellency, nĩ ndarĩkia mau ma bũrũri. Niĩ nĩ ngwenda kuoya kanya gaka ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa ũhete wĩra Kĩeni. Twambĩrĩirio nĩ PS witũ wa Chira, na ngwĩre andũ arĩa ũhete wĩra Kĩeni, I'm not a stumbling block to them. Tũrutaga wĩra nao na twĩranaga wĩra ũrĩa ũgũthiĩ na mbere. Ũrĩa akaruta wa thitima, ngaruta ũcio ũngĩ, ũcio ũngĩ akaruta ũcio ũngĩ, ũcio ũngĩ akaruta ũrĩa ũngĩ, tondũ Kĩeni nĩ kĩnene mũno, ndingĩkĩhota ndĩ nyiki. Na niĩ ndirĩ ndamakwamithia mũthenya ona ũmwe ũrĩa mũndũ ekwendaga kũruta. And I also want to thank them, ona ni matirĩ manikwamisha. Tũraruta wĩra ta team na tũkaruta na team ĩrĩ nene mũno. Your Excellency, niĩ nĩ ngũkũhoya tu, tondũ nĩ twathiĩ mũkũrũ-inĩ na nĩ tũrarĩ ũthaa na nĩ tũrarĩ hau hangĩ, ĩtĩkĩra tu onakorwo twĩ gũkũ. Niĩ ndĩna wĩra mũnene. Rĩrĩa wahũrire njohi, ndoire anake aitũ othe arĩa manyuaga njohi, ngĩmaingĩria in our polytechnics. Ndĩna ciana 1500 iria tũrathomithia tũkĩtũmĩra mbeca citũ cia CDF, na ciana icio mũnene nĩ ika graduate in March. Ingĩkũhoya ũngĩona kahinda na wĩtĩkĩre ũgatũtuĩkĩra wa guest of honor tũkĩ graduate ciana 1500, andũ matigĩte njohi, andũ tũhete skills, andũ twĩna plumber, twĩna everything, tũheanĩte skills ta 20, 20 different skills. Na no nyende gũkũripotera haha ndĩna ciana 2 irathiĩ Finland kũhĩtũkĩra mũbango ũcio tũreka twĩna Nyeri National Polytechnic. Your Excellency, nĩ ma no nyende ngwarĩrie ndeto ĩno twĩ kĩeni, no nakorwo twĩ mathĩra tu twĩ mũkũrũ-inĩ, njĩtĩkĩria ngwĩre kĩeni tondũ tũtirĩ na kahũa na tũtirĩ na andũ na igwa na tũtirĩ na kĩ. Kĩeni tũngĩenda gũkũhoya o maĩ tu, o maĩ tu. Na mũnene nĩ tũĩ kwĩna demu iria 2 mega dams, na mĩbango ĩyo no ũrĩe kahinda. Mũnene umĩte Mathĩra na nĩ kũrĩ demu ya Hombe. Model ĩyo nĩcio tũngĩenda kũhoya twĩkĩrĩrwo using that model ĩrĩa ĩrĩ Hombe, na nĩyo tũrekĩra nayo handũ hetagwo Kahuho. Icio nĩ igũhota kũnyita maĩ na ihorerie andũ aitũ marute wĩra. Ndingĩenda kũriganĩrwo mũnene ngĩikara thĩ tondũ nĩndarĩkia, ngwĩre ithuĩ tũtirĩ na ũndũ mũnene tũngĩkwĩra. Andũ a kĩeni rĩ ũrĩa ũkwenda meke, niĩ ndĩmatongoretie nĩguo tũgwĩka any hour, any minute, harĩa ũrenda twĩkĩre. Thank you so much. Ngai akwende, Ngai agwĩtĩkĩre. Ũkwenda thiĩ ha mũnene? Twamwe haha nĩ ũkũnjĩra tũthiĩre hana, thiĩ hana. Akorwo ndathiĩ Taita Taveta, nĩ ngũthiĩ gũikaria na athuri acio a Taita Taveta. Thank you so much and God bless you. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Moderator, ndakũrehera ndamũrehera ngeithi cia kuma kanitha wa PCA Ihũrũrũ Parish, tondũ nĩkuo thomaga, kanitha wa Emmanuel harĩa Nyarugumu. Mwathani witũ arogocwo. Njĩtagwo Duncan Maina wa Mathenge, nĩ niĩ mũmbunge wa kũrĩa Nyĩrĩ Town. Your Excellency, niĩ ngwamba gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gĩikaro kĩa hwaĩ kũrĩa Nyĩrĩ Town, harĩa atongoria othe a Nyĩrĩ na region ĩno itũ ũratwĩrire atĩ ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe, ũrauga ũkai tũcire. Na mũgĩkĩaugaga nyũmba nini ĩciraga kĩ ũtukũ. Nĩ ũndũ wa mahinda macio tũragĩire nawe na maũndũ marĩa tũreranire. Ndĩmũhe thiri ya maũndũ marĩa tũreranire. Tũreranire wa mbere nĩ ũrũmwe witũ. Na moderator, tũraugire tondũ we ũrĩ mũtongoria kanitha-inĩ wa PCA rĩ, ũrũmwe witũ thĩinĩ wa kanitha. Tondũ angĩkorwo ona kanitha rĩ, tũrĩkĩra o our deputy president oke atũnyitithanie na tũcarie ũrũmwe na tũrĩ kuo tũgĩtongoria. Nao arĩa marĩ biacara-inĩ, ũrũmwe witũ biacara-inĩ, atongoria biacara a biacara meke ũguo. Akorwo nĩ ũrĩmi-inĩ, ũrũmwe witũ ũrĩmi-inĩ, ta rĩu gũkũ ũhoro wa Wakulima Dairy tũnyitithanĩtio nĩ mũhecimiwa Mũhĩka. Ũguo harĩa ũrĩ rĩ, we rĩmĩra ũrũmwe witũ ta rũrĩrĩ na ta gĩcigo gitũ gĩa gatagatĩ, nĩgetha tũhe mũnene witũ hinya wa gũkiumagara nĩ ũndũ wa andũ aitũ arĩa marĩ matũũra marĩa mangĩ. Nĩ tũgwĩka ũguo? Hau nĩ tũracirire wega hihi mũkĩona. Ũndũ wa kerĩ, Your Excellency, nĩ ũhoro wa kahũa, na niĩ thĩinĩ wa mbunge nĩ niĩ chairman wa ambunge 78 arĩa mathurĩtwo icigo iria ikũragio kahũa. Your Excellency, tũrĩ na ngatho nyingĩ mũno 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 kũrĩ our President William Ruto, nawe Deputy President na Cabinet nĩ ũndũ wa kũhĩtũkĩria arĩmi a kahũa ciringi birioni 4 cia gũka thoko-inĩ nĩgetha kahũa gaitũ kanyihia mbeca mũno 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 ikorwo irĩ ciringi 80. Na twarĩkia kũgũrĩrwo na 80, thirikari yaingĩra thoko kendio mbeca iria igoka igũrũ wa 80 Ti cia thirikari, nĩ ciaku mũrĩmi, ũgoka ũrĩhwo ĩrĩ ta bonus ũrĩa mũrĩmi wa majani arĩhagwo. Ndaigua mheshimiwa nĩ Kabaire, ngwĩhokete mũno senator witũ, chairman wa Ngirigaca, Senator Mũrango arĩ gũkũ. Your Excellency, kiumia kĩrĩa kĩrathirire, niĩ na senator wa Matinga na ambunge na kamĩtĩ ya mbunge nĩ twarĩkirie kũiguanĩra ũhoro wa watho wa kahũa ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Senate. Na senator wa Matinga mũteng'ateng'ere, kiumia gĩkĩ tũrarĩkanĩrĩte watho ũke mbunge, mũtikareke gĩkĩ kĩngĩ gĩkĩre. Kabaire tũraugire watho-inĩ ũcio atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũtarĩ mũrĩmi wa kahũa ndeyandĩkithĩtie kwa gavana atĩ nĩ mũrĩmi wa kahũa, na ndathiĩte akoya license ya kũhũra biacara ya kahũa, wanyitwo na kahũa faini ya ciringi mirioni 2 kana kĩoho mĩaka 5. Githĩ thĩna wa kahũa gaitũ gũtuo mĩgũnda ndwathira? Githĩ thĩna wa arĩa mokaga kũgũra kahũa gaitũ matarĩ na license tũtieheria? Wa mũico nĩ mwena-inĩ wa njohi na ndawa. Na rĩrĩa wokire ũgĩtũraũcĩra mũbango ũcio kũrĩa Nyĩrĩ taũni rĩngĩ, na ithuĩ ta atongoria gũkũ macinani, tuko na county commissioner wetu hapa, tuko na deputy county commissioner wetu hapa. Sasa mimi maneno ya chief na assistant chief siwezi letea deputy president, kwa sababu we MCA na huyu assistant chief ari hari ya mũciĩ njarĩ akorwo ndararuta wĩra rĩ, chukua simu ya DC, chukua simu ya DCC, chukua simu ya county commissioner, ongea naye nigetha haria hatigarĩte tũrĩkie. Twana tũu ndona haha rĩ, na andũ a mĩhũtĩ nĩ thengio mũno nĩ tuona rũru rwanyu rũrĩ na tũcaũ. Mũkwenda magakora bũrũri ũhana atĩa? Mwega. Nĩkĩo na ithuĩ arĩ o nginya tũnyite mbaru thirikari ĩrĩa ĩrĩ na deputy president na President William Ruto, nĩgetha matũteithie gũkũria bũrũri nĩ ũndũ wa rũciũ rwa twana tũtũ twitũ. Nĩ wega mũno, Mwathani amũrathime na nĩ ndĩmwenda. Your Excellency, the Deputy President, mwena wa kĩgongona na Akristiano othe, Ngai nĩ mwega. Nĩ njũĩ nĩ mũnogire no rĩu tondũ nĩ wa mũico rĩ, mamũtikĩnyonie kawendo kanini. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Geoffrey Wandeto, ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Mwathani, ndĩ mũthuri mwamũre wa kanitha witũ wa PCA, na nĩkĩo ngũkĩte na tai, ngugaga nĩ ngũtwarwo harĩa mbere, no ngwĩciria nĩ ngĩcereirwo. Nĩ ni mũmbunge wa gĩcigo gĩa Tetu, haha tũrĩ neighbors, tũnyuaga munju wa rũĩ rũmwe rwa Gura. Your Excellency, ndikwenda kũgweta maũndũ maingĩ, no njugire rũgano rwaku rũtũririkanagia rũgano rwa Daudi. Mĩaka 3 mĩthiru, ko njamba citũ cia Gĩkũyũ nĩ cioririo, ko harĩ Samueli wokĩte rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ agĩitĩrĩria mũthamaki maguta, hihi ona ndũngĩarĩ listi-inĩ ĩyo. No nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, no nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũrutaga mũndũ ũrĩa ũrĩ thĩ akamũtwara igũrũ, ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ na nganja atĩ nĩwe mũthamaki wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Ũgĩkũyũ. Tondũ nĩ mũkũririkana Samueli ĩrĩa athire kwa Jesse, kwambire kũrehwo imũndũ iria nene cietagwo Eliabu, cietagwo Abinadabu, cietagwo Shama. No we Ngai agĩkũruta gĩthaka ũkĩrĩithia rũru, agĩkũrehe na agĩkũnengera ũthamaki. Rĩu tũkwĩra Your Excellency, tũrĩ thutha waku. Wĩra ũrĩa wĩnaguo mũritũ mbere yaku na nĩ wanjĩtie nĩ gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ rwitũ. Na tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa mũcemanio wa Hawaii. Makĩria ma mbunge 51 niĩ nĩguo ndĩratarire. Kũmacokanĩrĩria na kũgĩa na igongona rĩrĩa tũrarĩ narĩo nĩ ũkinyũkĩtie ikinya rĩega. Na tũgakũria na gĩtĩo wĩke oro ũguo. Ũguo ũrekire Nyĩrĩ ira, ĩkaguo Kĩrĩnyaga, ĩkaguo Meru, na Tharaka, na Kiambu, na Murang'a, na Nyandarua, na Naikuru, na Nairobi, na Lamu, na Trans Nzoia, na kũrĩa kũngĩ andũ aitũ othe marĩ. Your Excellency, ũgĩkinyĩra ikinya rĩu, gũtigũkorwo kũrĩ na nganja tondũ ithuĩ tũrĩ thutha waku. Ũndũ wa mũico, Your Excellency, ndingĩenda kuga nĩ wĩra ũrĩa ũraruta wĩgiĩ macani. wĩgiĩ kahũa na wĩgiĩ iria. Andũ aya aitũ o ũguo aria arĩa mauma mbere yakwa mauga nĩ maratũikĩria ciugo ũguo kidogo tondũ ũrĩa gũkĩhana mũtũrĩre nĩ mũritũ na maũndũ ta macio. No nĩ tũĩ ũngĩtũthondekera indo icio ithatũ ithuĩ tũgĩe na mbeca mũhuko. Andũ aya matirĩ mbara ĩngĩ, andũ aya nĩ erutĩri wĩra, marenda magũrĩrwo iria rĩao wega na magũrĩrwo macani mao wega na magũrĩrwo kahũa kao wega. Nĩguo andũ aitũ ngĩrĩkia, Your Excellency, njĩtĩkĩria ngwete kamwe ka mũciĩ kũrĩa Tetu. Macani nĩ marokire wega mũno na nĩtũragũcokeria ngatho. Na ũngĩrora factory yarĩ igũrũ mũno ĩtagwo kũrĩa iria-inĩ nĩ tondũ mena macani marathondeka ma orthodox. Andũ a Tetu matindaga makĩndũma kũrĩ we na nĩ njũĩ ndanakũgwetera ũmateithĩrĩrie. Ithuĩ tũrĩ gĩthĩio kĩmwe tu gĩtagwo Gathuthi, ũtũteithĩrĩrie nĩgetha tũgĩe na mũtambo wa orthodox. Na andũ a mũkũrũ-inĩ ndĩmwĩre niĩ na mũheshimiwa Kagucia na mũheshimiwa ũgwĩtwo Wainaina nĩ tũiguanĩire na nĩ twĩtĩkĩrĩte ithuĩ andũ a Tetu kũmũhe maĩ. Ndamwĩra nene ĩrakwo ĩtagwo ngura ĩrĩ kũrĩa Tetu, na ithuĩ tũtirĩ akarĩ maĩ twacokanĩrĩria tũkũhe Tetu na tũhe mũkũrũ-inĩ na tũhe Othaya. Nĩtwamũgĩtũcokerie ngatho nĩ hau. Your Excellency, wa mũico, atongoria aitũ nĩũĩ nĩ twanjĩtie gũcemania. Kũrĩ ndeto irathiaga na mbere mĩtandao-inĩ atĩ anga Gĩkũyũ anga twathurire anga kĩ, harĩ ũndũ tũretagwo kiugo gĩtarĩ kĩega ithuĩ atongoria a Gĩkũyũ. Na nĩ wega twĩre andũ aitũ maũndũ macio mũrathoma ti mama, nĩ ma andũ arĩa matũthũire. Atongoria arĩa mwĩ nao arĩa mwathurire thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩ mararuta wĩra na nĩ maracokanĩrĩra na nĩ tũracirĩra rũrĩrĩ rwitũ na nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ atongoria othe a Gĩkũyũ marĩ behind Deputy President witũ Rigathĩ wa Gachagua hatarĩ ona ũmwe ũtigĩtwo. Na twamenya tũkũnia na komerera tũcieherie na tũcitangathe. Ndikwenda gũkĩria hau, Your Excellency. Ngai arokũrathima na Ngai arogwĩka wega nĩ tondũ wa gũka kanitha witũ wa PCA. Nĩ kanitha twendete na nĩ wega ndĩmwĩre kanitha ũyũ witũ wa PCA tũrĩ na ambunge ũngĩ na ũngĩ na maseneta 28 thĩinĩ wa mbunge itũ ya bũrũri. Tũtithiĩte wega andũ a PCA. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Asanteni sana. Nĩngũkena mũno marĩa mothe marĩũkaga, Mwathani ũndongoragie. Nĩ ũndongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe, Mwathani ũndongo. Rĩrĩa mwaigua maũndũ maingĩha tũkainaga rwĩmbo rũu. Atumia a mĩhũtĩ mũrĩ o kuo, nĩ ndona nĩ mwĩiyũrĩtie. Hĩndĩ ĩrĩa tuokĩte gũkũ Reverend Milkeho twĩna wa Mũratha, ũrĩa ndamwĩrire mwĩke nĩguo mwekire. Nĩ ndona inyuĩ mwĩ focused, nĩ mũramenya Deputy President witũ nĩ akĩenda gĩtĩ na hau mbere na nĩ mwĩribaribĩte. Tũhũrĩre athuri aitũ rũhĩ nĩ ũndũ wa wĩra mwega marutĩte. Ũndũ wa kerĩ, ndamũinĩra rwĩmbo rũu nĩ ũndũ nĩ ndĩramenya nĩ tũragera maũndũ maritũ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa twathire na mbere tũkĩmwĩraga rĩrĩa twamũhoyaga kura citũ. Na mũtungatĩri witũ ngũcokerie ngatho tondũ watũhunjĩria wega ũhoro wa gũkirĩrĩria. Ndĩmwĩre thĩna ndũtũraga, nĩ tũramenya maũndũ nĩ maritũ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrũgamĩte haha na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũheo Rigathĩ wa Gachagua Deputy President witũ wa Nyĩrĩ. Nĩ makaa nĩ maeni. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, o ũguo tũrakena nĩ ũndũ wa Deputy President witũ na William Samoei Ruto na Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũndũ wa gũthiĩ State House na Rigathĩ wa Gachagua thũthi kũrĩa Karen, twĩtĩkĩre ona mathirĩ marĩa twatigĩirwo no nginya twĩke atĩa? No nginya tũrĩhe tondũ thirĩ ũtarĩhwo no wake. Tondũ rĩu ithuĩ tũkĩoya thirikari, na niĩ ndĩraria ũguo tongoragwo kamĩtĩ-inĩ ya budget, twakorire bũrũri ũyũ wĩna thirĩ wa bilioni 9. Maguta marĩ na thirĩ trillion. Mathirĩ macio ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrĩha. Rĩu tũraugire atĩrĩrĩ, na mũtongoria wa bũrũri na mũnini wa bũrũri, handũ ha tũtũre tũkombaga tũrĩũka gũtahwo rĩ, twĩyũmĩrĩrie tũrĩhe mathirĩ macio, tũgĩthiĩ kũrĩkia mwaka ũcio ũngĩ. Mathirĩ nĩ magwĩka atĩa? Mathirĩ nĩ magũthira. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuga, tũririkane kawega kamwe thirikari ĩno itũ ĩreka. Ta rĩu rĩ, andũ arĩa othe mathiaga magĩthiũrũka gũkũ magĩtũthimaga cukari na pressure rĩ, githĩ mũtiramenya nĩ maraheirwo wĩra nĩ thirikari? Githĩ rĩu matirĩthiũrũkaga magĩtũthimaga pressure na magacoka makarĩhwo kĩndũ mũico wa mweri? Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa andũ arĩa akũrũ, andũ arĩa othe makinyĩtie mĩaka 70. Andũ acio othe rĩu matirona ngiri ciao 2. Githĩ matira receive mbeca ciao? Ũguo ihinda rĩrĩ nĩ iritũ mũno, no Ngai arĩ mbere, nĩ njũĩ nĩ tũkũhotana. Ngwenda kũmwĩra tũnyitane na njokerie PCMF ngatho, mũtungatĩri witũ na moderator. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkora gũkũ kwĩna moderator mũtimia na kũrĩ na mũtimia mũtungatĩri. Mahũrĩrei rũhĩ. Athuri acio a PCMF, mũthuri ũcio nĩ akwendaga kũrĩkia na nĩ ngwendete gũthikĩrĩria ũhoro ũcio mũno, ũrĩa marathiĩ na mbere na kwarĩria mwana wa kahĩĩ. Rĩrĩa ciana icio ikũrũgamaga haikĩ na yuthi moka, hauma kahĩĩ kamwe. Rĩrĩa ningĩ brigade yoka, kahĩĩ kauma kamwe. Athuri ndĩrenda kũmũthaitha tũthiĩ na mbere na kũrehe ciana citũ cia tũhĩĩ, tondũ ithuĩ ona tũrĩ atimia ona tũngĩthiĩ na mbere na kũmarĩria, nĩ makwenda kũgĩa na role model ya mũthuri. Mũke onakorwo nĩ thĩinĩ wa wabici yakwa tũnyitane na inyuĩ tũteithie ciana citũ cia tũhĩĩ. Tũirĩtu tũrĩa twatũinĩra haha kuma kũrĩa South Tetu, thengiũ mũno tondũ mwana ũrĩa areragwo nĩguo akũraga. Na niĩ tondũ ndĩ maitũ wa county, nĩ ngũmatigĩra ciringi 20,000 magũrĩrwo mĩgate, tondũ ciana icio nĩ njega mũno na ũguo tũramarera. Niĩ ta niĩ nĩkĩo nginyĩte haha, nĩkĩo hotaga kũrũgama na ngakorwo hana ũrĩa hana nĩ ũndũ wa harĩa nyumĩte nginya haha nginyĩte. Ndĩmwĩre ngĩrĩkia, Your Excellency, andũ a Mũkũrũ-inĩ nĩ matũheire kura, tũrĩ na Kagucia, na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ wĩ wĩ deputy president wa bũrũri ũyũ. Ndĩmũcokerie ngatho kuma ngoro-inĩ yakwa thĩiniĩ, tondũ rĩrĩa mbara yanenehire, niĩ no niĩ ndatigĩtwo twĩ na deputy president, no niĩ ndeiyũragia tondũ nĩ ndamenyaga mwĩ thutha witũ na nĩ mwetĩkĩtie President William Samoei Ruto na Rigathĩ Gachagua no mahote gũtongoria bũrũri ũyũ. Ũguo ũndũ ũcio mũtikaũte, tũthiĩ na mbere na kũmahoera na Ngai arĩ mbere nĩ tũkũhotana. Your Excellency, karibu sana na asanti sana nĩ ũndũ wa gũtũcokanĩrĩria ithuĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Tũnyitane nĩgetha tũhote gũthiĩ thabarĩ ĩno twĩ hamwe na Ngai arĩ mbere, nĩ njũĩ nĩ tũgũkora maũndũ maitũ mbere. Ũguo mũrathimwo na mũrathimwo rĩngĩ, mũgami maitũ wa county, nĩ ndamũcokeria ngatho ndĩnyihĩtie mũno. Asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Mukami. Thank you mũno Your Excellency. Nĩ ngwenda kũgweta maũndũ merĩ kana matatũ nĩgetha njoke ndĩmwĩte our senator na njuge Mheshimiwa Ngure, ndũkaigue wĩna kĩeha. Maũndũ macio wagweta niĩ ngũkũhoera Ngai wendi wa ngoro yaku wĩkĩke, na koguo ũigue nĩ ngũrathimĩire. Twĩ hamwe. Nĩ ndona ta ũtanakena hanini ũrĩa njugire, pole, niĩ ndakũrathimĩra. Good. Rĩu koguo ngwenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ twĩna deputy president na nĩ tũrakena mũno tondũ deputy president hĩndĩ ĩrĩa yothe tũragwĩta nĩ ũroka thĩinĩ wa itũra rĩa Mũkũrũ-inĩ. Kuma rĩrĩa watuĩkire deputy president nĩ ũkĩte kũndũ gwĩtagwo wa Mũtitũ, nĩ ũthiĩte kũndũ gwĩtagwo Gĩkondi, nĩ ũthiĩte kũndũ gwĩtagwo Kaheti, nĩ tũthiĩte nawe Kariara, nĩ tũthiĩte nawe Karundu, nĩ tũthiĩte nawe Kĩahũngũ, na rĩu ũmũthĩ twĩ gũkũ Mĩhũtĩ. Handũ hau tũtirathiĩ wega andũ aitũ. Niĩ ndaugire ngwĩhocia haha harĩ deputy president, na tondũ Ngai nĩ andeithĩtie kuonaga maũndũ marĩ haraiharaihu, ĩna kuona maũndũ ũrĩa marathiĩ. Mũndũ ũgwĩtwo deputy president, niĩ nĩ ndoneire haraihu mũno na ngĩmenya nĩwe ũgatuĩka deputy president, na ngĩmenya nĩwe ũgakorwo akiuga thĩinĩ wa Mount Kenya ĩrĩ yothe na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ Your Excellency nĩ ũkũririkana nginya mũthenya ũrĩa wathiaga gũikia kura kũrĩa mũciĩ gwaku thĩinĩ wa kituo gĩaku gĩa gũikia kura, mũndũ ũrĩa warĩ nawe hau arũgamĩte nawe ũgĩikia kura yaku Na ũgĩteithĩrĩria your auntie nĩ kagucio ũyũ ũrona haha. Ndambire kwaga gũka gũikia yakwa, ngĩamba gũka gũgũtwara ũthiĩ ũgaikie. Tondũ niĩ nĩ ndagwĩtĩkĩtie na nĩ ndamenyaga harĩa tũrakinyĩra. Na nĩ ndamenyaga we nĩwe ũgũtongoria. Ngĩcoka ngiuma hau, ngĩharũrũka ngĩũka ngĩikia kura yakwa. Na nĩ ndaikaraga ngĩkũ update-aga ũrĩa kũrathiĩ. Na niĩ njugĩte ngwĩhocia hau ũrĩ, ũnyite guoko nĩgetha tũhote gũteithia andũ aya aitũ a mũkũrwe-inĩ. Na ithuĩ onawe tũkũnyitĩrĩre. Na ho ũguo nũgamĩte tondũ nderire andũ aya nĩ ngũmagucĩria. Ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ tũkũgucia. Mũreciria ta tũgucĩtie, harĩ mũndũ ũranjũririe, kaĩ ũrenda kũruta wĩra wa mĩaka 5 na mwaka ũmwe. Tũkũgucia mwaka ũcio ũmwe, tũgucie mĩaka 2, tũgucie mĩaka 5, tũgucie mĩaka 10, tũthiĩte na mbere na gwĩka atĩa? Na kũgucia. Na nĩkĩo ndĩrakũhoya Your Excellency, mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kiai arĩ haha. Mwethere kaũndũ ga gwĩka. Nĩgetha tondũ gĩtĩ gĩkĩ nĩ ngũkorwo njikarĩire kwa ihinda iraiharaihu, onake ndagakorwo ena kĩ? Ena thĩna, akorwo arĩ o thĩ, arĩ o thĩ-inĩ. Koguo ũngĩigua kaũndũ kũu Nairobi kaũndũ kangĩkwo, onake eke atĩa? Arehwo on board. Kana nĩ atĩa andũ aitũ? Na ithuĩ a kũmũtetera tondũ mũnene wa bũrũri arĩ haha. Koguo tũgũthiĩ na njĩra ĩhana ũguo, na njuge niĩ rĩrĩa ndaiguire Your Excellency wa